Joe Biden aciarĩirwo mwena wa Scranton, gĩtarũ-inĩ gĩa Pennsylvania bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩ tarĩki 20 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ wa 1942 na aciari ake nĩ atigairĩ Joseph Biden na Catherine Eugenia. Thutha wake gũtiriha mathomo make ma mũthingi, Biden nĩarikire mathomo-inĩ ma ngathĩ ya igũrũ yunivasĩtĩ-inĩ ya Delaware na thutha wa gwĩtungumania kwa ihinda rĩa mĩaka 4 akĩigĩrĩrwo thũmbĩ ya ũrutani mwaka-inĩ wa 1965. O mwaka-inĩ ũcio, Biden nĩacokire kĩrathi yunivasĩtĩ-inĩ ya Syracuse na akĩhumbwo thũmbĩ ya mathomo ma watho mwaka-inĩ wa 1968 na arĩ o mũrutwo thukuru-inĩ ũcio nĩahikirie mũtumia wake wa mbere Nelia Hunter mwaka-inĩ wa 1966. Thabarĩ ya kĩũteti ya Biden yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1970 rĩrĩa athurirwo ta kanjũra wa gĩcigo kĩa Newcastle na mĩaka 2 thutha ũcio agĩcagũrwo ta seneta wa Delaware arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 ĩndĩ akĩhĩtithio we na ciana ciake 2 marĩ thibitarĩ makĩamũkĩra ũrigitani kuona nĩmagurarĩtio ũru mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkua kwa mũtumia na mwana wake ũmwe. Mwaka-inĩ wa 1977 Biden nĩahikirie Jill Jacobs ta mũtumia wake wa kerĩ na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1987 akĩrika kĩharo kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident ona gũtuĩka nĩacokirie akĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu thutha wa mũhuhu gũtamba gũkĩrĩkana nĩegerekanagia na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa British Labour Neil Kinnock. Mwaka-inĩ wa 2008 nĩendaga kũhũranĩra gĩturwa kĩu rĩngĩ na agĩetha tigiti wa kĩama kĩa Democrats ĩndĩ akĩyeheria na thutha ũcio Barack Obama akĩmuoya ta mũnini wake thutha wa kwĩgwatĩra tigiti wa kĩama kĩu kũrĩa mahotire gĩthurano kĩu. Otherwise, we're going to be in trouble with Jill and Michelle. Just let Michelle know I did do it, Chris, all right? Same time next week? Same time next week. All right. Mwaka-inĩ wa 2009 Biden nĩahĩtithirio ta mũnini wa President Barack Obama thutha wao kũiyũkia ũhotani kũrĩa aya erĩ mathanire kwa ihinda rĩa mĩaka 8 mbere ya Donald Trump kũiyũkia wathani mwaka-inĩ wa 2017. I, Joseph R. Biden Jr., do solemnly swear that I will support and defend the Constitution of the United States. That I will support and defend the Constitution of the United States. Against all. Biden arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 77 rĩu nĩakindĩrĩtwo ta president wa 46 wa bũrũri wa Amerika thutha wake kũhota ũrĩa ũrarĩ President Donald Trump, ũhotani ũrĩa ũtũmĩte Kamala Harris aingĩre mabuku-inĩ ma kĩririkano ta mũtumia wa mbere bũrũri-inĩ ũyũ gũkorwo arĩ mũnini wa president. People of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation. 74 million. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last. Kamala wa ũkũrũ wa mĩaka 56 akoretwo arĩ seneta wa California kuma mwaka-inĩ wa 2016 kũrĩa hau kabere atungatĩte gĩkĩro-inĩ kĩa mũnene wa watho o gĩtarũ-inĩ kĩu. Regardless of your gender, our country has sent you a clear message. Dream with ambition. Lead with conviction. Thutha wa ũhotani ũyũ, Trump nake nĩaingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano ta president wa gatandatũ wa bũrũri wa Amerika arĩa manathana rita rĩmwe tu rĩa mĩaka 4 na kũhotwo marĩ gĩturwa-inĩ makĩgeria kũhũranĩra ikereka rĩa kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.